Ceceni-inĩ ya borithi ya Muthinga, atwarithia ngari a nduthi na Aikari macemanĩtie kuo makienda maheo ndagĩka nini magĩe na kamũcemanio na abithaa ũmwe wa borithi ceceni-inĩ ĩyo nĩguo matarĩrie kĩrĩa gĩtũmaga amagagie. Thĩna wao mũnene nĩ atĩ maragagio nĩ mĩkora na makagagio nĩ abithaa ũyũ ũrĩa mehokete nĩwe ũngĩmateithia. Cases cia police brutality nĩ ikoretwo ikĩyumĩria gũkũ wa gũthigaki na mostly gũkũ Muthinga, biacara igatuĩka paralyzed na andũ aitũ makorwo marĩ insecure. Ndeke no tũraria gũtirĩ biacara yarutwo na gũtirĩ biacara yahũrwo itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu. Abithaa ũyũ arekwĩrwo kũringa ndereba na mũkwanjũ wake na kũmũtiga na nguraro njũru na mahĩtia marĩa ndereba ũcio arekĩte arĩ kũmwĩtia marĩhi ma ngari o ta athii arĩa angĩ. Na mũthenya atindire agĩcaria ngari ĩyo tondũ nĩ aramenyaga tondũ ararĩ mũrĩu. Na mũthenya wa hwaĩ-inĩ ona case of mistaken identity aranyita ndereba ũrĩa ũtararĩ we na aramũhũra haro njũru mũno kĩongo na thimbo. Ndeke no tũkĩaria mwanake ũcio arĩ thibitarĩ ena fracture kĩongo na internal bleeding. Mwanake munini na nĩyo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrerwo ĩyethere kĩndũ gĩa gwĩkũria na rĩu bara ĩgĩtuĩkĩte nĩ twambĩrĩria kũhũrwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũtũgitĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũratũiguithia ũru mũno. Atwarithia nduthi marauga thĩna wa abithaa ũyũ ndũrĩ o kũrĩ atwarithia matatũ ĩndĩ ũtambĩte nginyagia kũrĩ o ũndũ ũrĩa ũratũma maremwo nĩ kũruta wĩra wao. Ũgakora matawa marĩ ta haha ũguo handũ hama gũkorwo gũkĩmenyeka nginya nĩ marayuo mũthenya na kana makayuo tene na thigari icio cirĩ o gũkũ. Koguo nĩ tũngĩenda wakorwo nĩ kũrĩ thigari tũkũrutithania wĩra nao mamenye nĩ our brothers na ithuĩ tũrĩ brothers ciao. Ningĩ ũndũ ũcio nĩ ũratũma kĩama gitũ kĩgĩe na igweta rĩũru tondũ kũronekana tarĩ mĩkora ĩragĩtwarithia ngari citũ na mũndũ ũcio akoretwo arĩ ũmwe wa ndereba iria citũ njega. Ihoya nĩ kũrĩ rũhonge rwa IPOA gũtacũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire noho mehererio abithaa ũyũ kuma ceceni-inĩ ĩyo nĩguo maikare na thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.